maria nguga ni go sum up kana gutiriha maundu maria twiritwo haha mothe tondu maundu mau mothe marahinga ni undu wa undu umwe na wetikania nanie uria nguga ukaiga amen na nie gwambiriria amen ya mbere tondu no nyende kuga mweshimiwa there is no better time to be a leader in Kiharu than now na amen yakwa ni ndaiga amen tondu mutongoria niguo na inyue guti kahinda kangi kega gutuika muciari Kiharu ta kahinda gaka okorwo ni uretikania nanie uga amen gutire kahinda kangi kega gutuika mwarimu guku Kiharu ta kahinda gaka wetikania nanie uga amen gutire kahinda kega gutuika principal guku Kiharu ta kahinda gaka twaro maratwaragwo nginya Dubai gitiguo na ni twaro megutwarwo kungi na kungi na kungi gutire kahinda kega hakuna wakati mwingine mzuri kama huu kuwa mwanafunzi Kiharu. Ni ukweli wanafunzi? Ni ukweli? Semeni amen kama ni ukweli. Na hiyo mambo yote imewezekana. Kana maundu mau mothe mahotekete ni tondu wa ukorwo twina mweshimiwa mwega, mweshimiwa uthikagiriria, mweshimiwa uhete aciari gitio. Ithe mutirehe gitio hau muikarite. No ngamwire muikare haha riũa-inĩ. Kuu ni kuheo gitio. Ciana ici akamenya to guthoma tu gucihe basari ya guthoma nginya gia kuria koguo githiti kuheo gitio koguo nikio ndireiga no tuge maundu maingi muno na tuge ameni nyingi muno ni undu wa gukorwo twi leaders kahinda gaka na tondu ndikwenda kuga maundu maingi aciari a mugoiri mwiha nyonie uguo na guoko ni njui na inyue ni muroria na nie ndimumathire ke githitiguo tondu ona ithue ni mwatutumira tugithie tukamumathire na reke inde mwire okohe andu me munyaka ni ithue to tuthiaga kiria twamatha tukoria muheshimiwa tondu ni ugayagira andu no kamagaira wega ri ugayaga atia niguo nie no nyende kumwira na ni ngwenda twirikanire na inyue muthenya wa umuthi kiria ndimumathire giake gia githomo niguo wa muire ni introduce to my colleagues ngwenda kwamba kumwira kama mukwenda nyambe ndima introduce kafanya bede mwira niguo aya koguo ni ngwenda kumwirira ni tukumuheo na ithue kabasa ni tunyitirire wira ucio mweshimiwa witu araruta githe wira mwega tondu na ithue ona akiambiriria ni atwitire na agitwira na ithue tuona kanyamu tuga support ke muciari githe tiguo githe tutierwo ni turirihaga ciringi 1,000 mukwenda turikanire atia aciari nie ndina riciria riri munjire kana ni riega niguo turikanire nie ciringi iyo 1,000 ciringi iyo 1,000 muciari wothe we mugoiri muthenya wa Jumamothi ino yukite ni ngamwe ciringi 1,000 twi hamwe njoke ndimwire oho mwana wothe urathi namba 1 nginya namba 10 kigerio giki turekire gia tamu ya gatatu o mwana we kuheo ngiricigana tondu mweshimiwa ni atuonetie kumikaga cua na nikio na nginya principals ni maraheo ngerenwa mundu eka atia eka wega niguo koguo nake mwana uri othe ukwe nginya namba 10 ni tukumwika atia ni tukumuhe no ni ngwenda twambe twirane wega nigetha tutikahingise mutaratara uriku niguo nie githe ti ceki ngarehe ceki ndarehe githe toke nine mweri itari ndikie niguo mwana waku ni agutiga kuria cukuru nigetha tutikahingise mutaratara uyu wa muheshimiwa na gitio kinene muheshimiwa ndirenda kwihoya mbeca icio 1,000 ngukorwo ngineana iko ni ya second k ni twarikanira aria twarikanira uguo ni moe guoko iguru ati mutikugia arimu ni undu wa 1,000 igakorwo ya second term na yo cio nguhe 2,000 1,000 ya keri igakorwo ya third term yake niguo tukinyie hau ucio na ndimwire ithue ni tuthomaga to kwiragwo ndindiko iki ndindiko maguru na ni tuonagio uria guthiaga wa muico no nyende kuga githe mutioi mweshimiwa ni athondekete mathukuru maitu mothe na ithue wira witu ni wa ECD githe mutioi ni turutite na kuria tutarikitie turari na ECD makiria ma 23 so far ni tuthondekete makiria ma ECD 17 na icio ingi no tukuri koguo ndikwenda guthie gukiria hau wa muire njite my colleagues he koria kamwe ndorio na mwitikire tondu no korwo ni guteithika turateithika he kiuria ndorio ni CEO ucio uma the youngest the PhD holder
Ajuria atiriri na no confirm niguo ajuria uguo njiguaga guku Murang'a ni kunyuagwo njohi muno ri nima rekei ndimwire uria ni ndamucoka ndamwira atiriri to ndireciria ni hena nja igire githe tiguo amwaka mundu endaga kuheana nja iria gitu viva githe tiguo ndamwira njohi ni nyuagwo ajuria nikimureka. I think those are the words she asked me. Na nikimureka tatongoria ni undu wa uhoro ucio nie ndamwira to ndireciria either ni gututhondekera enda gututhondekera kaundu kana no kondekere na mundu no kone njamba citu arenda cia guku ithe tiguo ndimwire ora ndamucokeria ndamwira ithuĩ ta Murang'a County he program twambĩrĩirie twoyaga anake tukamahe wĩra makaruta wĩra maruta wĩra tugacoka tukamatwara magathie TVET citũ tukamahe certificate ya NITA na makĩrĩkia ma graduate tukamahe kĩndũ gĩtagwo ciringi 15,000 na tumeraga etagwo seed capital mbeca cia gũthie kwambĩrĩria wĩra. Ũhoro ũcio nĩ wama nĩgetha kone ta ndamũhenia nĩ wama nĩ twĩkaga ũguo anjũria atĩ nĩwona ta ũhoro ũcio ũramũteithia ndamwĩra nĩ ũratũteithia tondũ ndĩreciria mĩeri ĩno tũmaheaga wĩra tukamarĩha mĩeri 3 rĩ tumeraga mũndũ angĩũka mũrĩu ndekũruta wĩra na kahinda kau gothe niĩ nyonete anake acio kana na airĩtu acio gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka wĩra mũrĩ koguo thĩna wa njohi icio ĩkoragwo rĩngĩ nĩ kwaga wa gwĩka kana okorwo ti ũguo nĩ gũkorwo mũndũ ũcio ndonete mũndũ ũngĩmuonia gacĩra na already ta county through governor witũ nĩtũrageria kuonania gacĩra kau. Koguo ngwenda gwĩta my colleagues moke haha nĩgetha twĩji introduce tũtikanogia andũ aya no na o mũgĩũkaga karibuni sana Mama Kang'ata nĩndĩrona hena Waciko Manucho karibuni sana nĩgetha ndĩmũ introduce ngĩcokaga ndĩmwĩre ũndũ ũmwe nĩ njũĩ tũrarĩ na andũ tũrarĩkanĩire kaũndũ ũmũthĩ andũ a kũrĩa Mĩrico barĩ ya Kĩirũ nĩguo na andũ a kũrĩa Ndutumi barabara ya gũthie Mwea tũrarĩ tũgĩa na public participation ũmũthĩ kĩroko no nĩ tũramĩkanjire tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no tũgĩtukania maũndũ kweri na nĩ ngũhoya mũhera tondũ nĩ twaigĩire ũguo kanitha-inĩ maratathi nĩ mokĩte no rĩrĩa mũtaratara ũyũ ũrokire nĩ tũronire no twambire kũrũgamia nĩgetha twĩke atĩa tũke mũtaratara ũyũ tondũ tũrĩ othe nĩ tũraũbatara. Koguo na gĩtĩo kĩnene ngwenda kwambĩrĩria na my sister ũyũ wĩ haha na onake nĩ ũkĩgweta na akiuge kana ũguo ndaiga CEO ahuana kana ũguo nake akĩhuana nĩ egũtwĩra. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe aruto mũrĩ o kuo anjĩtagwo Esther Wairũngũ kuma kũrĩa mwena wa Kamaguta niĩ ona ndiũĩ nĩkĩ ingĩongerera itonga ciarĩtio ũguo ciarĩtie nĩguo itonga ciarĩkia cihoreire kuona nĩ ngathiĩ mũciĩ gwĩbundithia kwaria horeire na nyona kana nĩ ngũgĩa mbeca na mũnene angĩkorwo acio nĩ arata mũnene kanjikagia buti kuna kĩgoti-inĩ ngathiaga nawe tondũ ndathi nawe mweri ũmwe na ndatuĩka billionaire kana atĩa mũnene tũkwendete mũno ona ũndũ gũtũ-support gĩthomo niĩ nĩ wahe bursary ndĩ university na ndarĩkia ndĩna mĩaka 23 gũkĩhe wĩra wa MCA kũrĩa Kiambu nĩ nĩ mũnini wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa Kiambu na Ngai wa muoya mũrathime. Karibu sana Mheshimiwa Waciko. Mũrĩega inyuothe tũmũkumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe amarĩtwa njĩtagwo Mheshimiwa Waciko kana Agnes Wanjirũ. Gwitũ nĩ gũkũ Mũgoiri no ndungataga County Assembly ya Nyĩrĩ. Ithe cio ti ũndũ mwega no mũkĩmenye ĩnoragia ha niĩ nĩ gũkena ndĩrakena hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona aciari mũikarĩte haha mũkĩte haha nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa gĩthomo kana tiguo nĩ mũkenagio nĩ mũhecimiwa wanyu nĩ mũkenagio nĩ mũhecimiwa wanyu piũ nĩ muona maũndũ marĩa twĩkĩire nĩ muona maũndũ marĩa tũrehere mwana ndakemene tondũ wa harĩa oimĩte mũhecimiwa okĩte kũiganania andũ othe na nĩkĩo ithuothe twĩ ha tũtikiuge habari kiwe
Njĩtagwo Gladys Wambui, mama mazingira, na njuge ndĩ mũkenu mũno nĩ program ĩno ya masomo bora nĩ tondũ ciana citũ nĩ igũthoma na tũiga gatagatĩ-inĩ ka andũ aya tũrathomithia, nĩ tũkaruta mandagĩtarĩ, nĩ tũkaruta pilots, nĩ tũkaruta the best lecturers nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ tũreka gũkũ Mũrang'a. Aciari ngũmũria na gĩtĩo, tuai ciana cianyu arata anyu. Rekei mamwĩrage mathĩna marĩa maragerera, rekei mamwĩrage maũndũ marĩa maragerera, nĩguo ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũhũthũ, tondũ nĩ mwakĩona program ĩno nĩ ĩrahota gũkũhe kũrĩhĩra mwana fees na mwana nĩ ararĩa. Wĩra ũrĩa mũtigaru nĩ wa ngwatanĩro yaku we mũciari na mwana, nĩguo mwana akahota gũthoma wega. Biblia twĩraga in the book of Proverbs 16:16, ũũgĩ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno gũkĩra thahabu. Koguo ndamũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũthoma ciana citũ, nĩ tondũ kĩu nokĩo kĩndũ kĩega kĩrĩa ũngĩheo na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya. Mwathani amũrathime. Asante sana. Now I introduce my friend Manucho. Aciari Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie ũguo cia mwaka mwerũ. Wanafunzi woza thank you mũno. Njĩtagwo Marofu Anthony na mũno njĩtagwo Manucho ndĩ nominated MCA wa kũrora mbeũ njĩthĩ na mathako, na gwitũ nĩ gũkũ Mũgoiri kũrĩa Ndutumi, na njĩtagwo mwecimiwa wa Jesse, tondũ nĩ ngoretwo nyitĩire Jesse mũno na nĩ moyo ũrĩa twĩkaga. Ndiĩ na maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa mathaa, no nĩ ngwenda gũcokeria mwecimiwa witũ ngatho, mwecimiwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoragwo nyitĩrĩire gĩthomo gũkũ Kĩharũ. Nĩ kũĩkaine na ũhoro wa mathomo na maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka ma gĩthomo mwecimiwa nĩmo maratũma ona ngumo yaku ĩkaneneha. Koguo nĩ tũcoketie ngatho ithuĩ ta aikari a Kĩharũ na mũno nginya arutwo aya nĩ ũndũ wa ũguo manyitĩrĩire gĩthomo-inĩ kĩao. Rũciũ na nĩ ngwenda ũndũ ũyũ nyite, aya tũrateithia na basarĩ nĩo magakorwo mahana tawe, nĩo magakorwo MCA taniĩ, magakorwo ma CEOs, magakorwo mahana my friend Kĩũra na arĩa angĩ anene na mainjinia. Koguo mwecimiwa ũrĩa manyitĩrĩire nĩ kũmahe ũramahengera bungũro ya rũciũ rwega. Na inyuĩ aciari, na nĩ ngwenda ngĩũmagĩrĩria andũ aya, niĩ nĩ ndarĩkĩtie form 4 na ngagĩa grade njega, na nĩ njugaga ndathomete tondũ C+ yarĩ njega. No hĩndĩ ĩrĩa ndagire mbeca cia gũtwarwo university nĩ ndeyũririe nĩ atĩa ingĩka, na tondũ mwecimiwa hena ngerekano egũtũhete haha, mũndũ arĩkia thukuru na ihinda rĩrĩa tuĩkaga MP kana ona mũtongoria ũrĩa angĩenda nĩ hakorwo na maũndũ maingĩ mũno. Koguo mwecimiwa ũrĩa wabundithia andũ aya gũikara na mĩtugo mĩega, character, nĩyo ĩtũmaga mũndũ nginya akonekana. Koguo niĩ gũkorwo atĩ ndiathomire hĩndĩ ĩyo gũtiagiririe nduĩke MCA, na ndauga ũguo tondũ kwĩna aciari ciana ciao thaa ici ciĩ mũciĩ nĩ magĩte ũrĩa mangĩka nĩgetha mathiĩ na mbere na gĩthomo. No ciana icio ciũmĩrĩriei, mũciĩre cikare na mĩtugo mĩega na maikare makĩgiginyanaga, tondũ ona rũciũ rwao nĩ rwega na kwĩ ihinda rĩa Ngai hau ti hega. Ĩni koguo cia mũico biũ, Kamwaga nĩ aranjĩtia microphone na nĩ ũndũ wa mahinda. Niĩ nguga mwecimiwa arathimwo, wĩna program ũrarehire ya mbeũ njĩthĩ ya Fanikisha ĩrĩa tũrathomithia ciana kana kũmahe kothi nini na nĩ marathiĩ na mbere wega, na mwecimiwa nĩ tũcoketie ngatho ta mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa kũmarora na short courses. Koguo thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, wĩra wakwa nĩ gũtetera mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo ndauga nĩ ngũgweta ũguo. Ngai wa moya mũrathime, mũgĩe na mwaka mwerũ mwega ũiyũire irathimo cia Ngai. Thank you very much. Thank you. Rĩu nĩ senior na nĩ njũĩ ndaragia mũno. Nĩ wega mũno Kamwaga, mwecimiwa witũ wa gũkũ Kĩharũ.